Nimuthenya uria wabiririo wega kuri uria wari mutongoria wa gikundi gikirire mukana kia Mugiki Mainajenga agikinya cikaro ine cia mafitha uthuthuria cia DCI hamwe na wakiri yake ta uria arathitwo. Atongoria makiria gwatanĩro ya Azimio la Umoja no marũmĩrĩra matongoretio nĩ Martha Karua, Jeremiah Kĩoni, Mwangi wa Iria, Profesa George Wajakoya, Eugene Wamalwa wa gatagatĩ ka angĩ aingĩ magĩkararia maabitha DCI harĩ kũgirĩrĩrio kũingĩra gũkũ gĩkundi kĩarũmĩrĩria Maina gĩkĩyũnga nja ya cikaro ici. Kayo kagia igoro arumiriria ya makimenereria guthagathagio kwa Maina. No dagika nini thutha ucio maundu macenjia. Arumiriria ya makinyagio ni maabitha a borithi kuria maikirio rere ya kuruta maithori na baya maabitha a borithi ikiongererwo. Haha maabitha aya mona mweke wa kuruta Maina nja ya cikaro ici hatarĩ mũndũ ũmenyire makĩhĩngĩca arũmĩrĩri yake na ngari itiganĩte. Kama mwizi atujui mahali amepelekwa. Aiywo moko-inĩ ma wakiri na gatiba itũ yugĩte atĩ ũngĩkorwo na wakiri waku nĩ agĩrĩire gwĩtĩkĩrio akũrũgamĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Ndĩrauga atĩ mũndũ ahĩtia ndakorio no kakĩrwo gĩkũyũ kĩhĩtagia. Kenya ng'ima yatinda ĩkĩrorera Maina ũmũthĩ. Maũndũ macio arorio rĩ marorio naũ. Kekoragwo mungikie wiki Maina gatariria thabari ri agereirio ari njeri odogore donye tuone ati DCI ri hau ni ho dogotei hau ni ho jikiri atha ni dogotei ru ni ndi korire na guku headquarter kwa GSU kundu ndirare hero tu maitu akunywa na kugu gu githaka ini ndaroro gu no bolidro na kugu na nyamu cia githaka kugu githaka ini kinene ni tu ikundu kwina insecurity muno Kenya kiko ine gutire na insecurity kuti ara yoro wako no ri gugutura na kwirwa ati twina andu metagwo mugiki ni ati amarekire ira nigetha Maina Njenga oyo umuthi kuma cikaro cia GSU thabari ya karima gago aya bereria ndau mironga ngorwaka kuma na ku winska twathi haku nginya na Ivasha na ku turoyata na Ivasha twigoroke no ngini ngethi mu yahurwo tucoke naku marahura kinoti tondu mendake noti ehere marehe thino ra twina guha aya ni urugukira kinotu nigi iko kimenereirio ni atongoria makiria gitaro kya Mount Kenya riu makiuga uyu no tetiura horwo tangirito mabiti magutwika ati ni wa gikundi gikana nie gitagwa kya Mungiki na gikundi giki gikana nie kiragitwika kireo kundu gitagwa Mount Kenya region kaito isi ya Central Kenya cioka o mieri ni nane rambiririe tokore to gukiritie wega ri kai Maina Njenga aciarirwo nwa mieri nana mundu ari miragwo ari miragio riake na gutire witu rerekereria ari kindu atongoria ari maugite thirikari ri mufango ini wa kunyagia ikaria gicigo giki makiria ari othe matanyitaga barumu aho wa President William Ruto. You cannot be a leader who wants to rise through intimidation, intimidating our chairman, and when you touch the chairman you touch all of us. Ruma inatanyeto gukinyo igotini ria Naikuru muthe wa Jumatatu. Ni ndugamanure ya tinda cikaro ini nene cia ruhongerwa DCI uria wari mutongoria wa gikundi gikirira mukana kia Mugiki Maina Njenga gikinyia kuhugwo mahuri ri watongoria gwatanura ya Azimio makiga ruhongerwa DCI ni ruru rahuthika kunyamaria ya Kenya. Handu ini ya Kameme TV ritwira kwa ni Bataru wa Mwangi.